Gicigo kia ubunge gya Kajiado ya ithuiro ni gikugunika na mutaratara wa utungata wa muingi wa Huduma Center kuhotithia Aikari kwamukira motungata hakuhi nao. Tumefurahia sana, itatusaidia sababu imekuja huku masaini na itatusaidia na watoto wetu. Aikari aya makoretwo makioha thabari nginyagia muci wa Kajiado kana guku Nairobi magicaria motungata ma thirikari. Kuringana na Minister wa Mbeu Njĩthĩ Ceceni Kariuki nĩugĩte mutaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria Aikari acio kuona nĩ makoretwo magithinika kwa ihinda iraya. Kupita pahali tunafanya uchaguzi mkuu, nitawarudisha wale vijana wangu wa National Youth Service Cohort, mushikanie na wao ndio wakuangalia wakupatie macho nyingine. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo kĩu Moses Ole Sakunda nĩ ũrĩtie Aikari kunyita mbaru thirikari ya Uhuru na kũmuthura gĩthurano-inĩ kĩnene tũrorete. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.